ndirerwo nĩ Faith ũrandora atĩa tondũ I'm a student. Ewo nĩ ũrazumba. I'm very innocent. Sinyo gatũma ndagĩtarĩ atinde agĩtheka harĩa. Atĩ nĩ ndagĩtarĩ. Ndeto ici twenda gũciaria tarĩ itherũ. No tugaga wa itherũ nĩ arĩhagwo nĩguo andũ mone maũndũ maya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Rĩu ta tũteki stages ici nĩguo hihi mũtumia twambire tuga atĩ Pap Smear no mũhaka tũrugire tondũ mwaka nĩ wambĩrĩria ũtũmĩre kandi na kĩ ũthiĩ gwĩkwo test icio. Ta tũteki stages icio ciothe na harĩa hatuĩkaga atĩ ona wathiĩ thibitarĩ stage ĩno ndũngĩhona no ĩkirwo management. Kĩũria kĩega mũno na nyambe njuge Faith nĩ good example ya kĩrĩa kĩera kĩng'ang'a na kĩmũrĩ gũcia tũkũmwĩta kũrĩa mũthenya ũmwe na Friday ngũciria. Tondũ ũũ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũ-advocate-aga andũ ma-screenwo tene. Gũ-screenwo tene nĩ kuga tatĩ to nginya wĩtĩkĩre mũrimũ atĩ wanjia gũkũkora tondũ wĩna ndariri mũrimũ ũcio wanjia gũkũkora ũmenye rĩu no wanjia gũkorwo rĩu na ndũngĩhona. So stages ici rĩ nĩ twambe tuge harĩ cervical cancer. Harĩ mĩaka 5 and there above nĩ ũgũkorwo harĩ cells iracenjia. Itirĩ iratuĩka cancer no nĩ iracenjia ũndũ irakwĩra mĩaka 5 twahota gũgakorwo tũgĩcenjia tũgĩtuĩka cancer. Na icio kaingĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo irũmagĩrĩrwo na kaingĩ ciendaga kũrũmĩrĩrwo nĩ gynecologist. Wona ciacenjia cancer after na tuge haha tu insist thutha wa mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa cancer ĩno yanjirie gwĩtura. Rĩu haha nĩ gũkaga stages na staging ĩyo ya cancer nĩ ĩrĩ classification nyingĩ no ĩno nĩ tũmĩanjagia A1. A1 nĩ kuga cancer ĩyo ĩ hau na ndĩrĩ handũ kĩrĩa ĩ hau yanjia nĩ hingo gĩcinga kĩu gĩakĩo na kiaga na ĩyo nĩyo the best scenario harĩ cancer kũnyitwo. Although cancer ĩno ĩkũhete mĩaka 10. Wona hau yanyitwo o ũguo Faith ega nĩguo ĩkagwo woyagwo biopsy ĩyo. Biopsy ĩyo ĩngĩoywo na mauge margin negative harĩa matemera hatirĩ cancer ena mũnyaka mũno. Tondũ rĩu haha nĩho tugaga thiĩ na mbere na Pap Smear. Na mũtumia ũcio no akorwo akĩthiĩ na mbere na mawĩra na kuona kĩmwĩrĩ na mawĩra make no agĩe mwana at some point although nĩ ekwenda kũrũmĩrĩrwo nĩ gynecologist. Ĩngĩkorwo nĩ margin positive nĩ kuga hau warengera cancer icio nĩ ikĩrĩte ndũngĩciona na maitho nĩ iratheremete. Citaga atĩa na gĩthũngũ? Cancer cells. Rĩrĩa iratherema. Comesticize nĩ kuga nĩ ithiĩte kuma kĩga-inĩ kĩu. No rĩu haha nĩ ikĩrĩte. Nĩ ikĩrĩte rĩu hau warengera. Na rĩu nĩ kuga ona con biopsy ĩno ndĩkũmũteithia. Tondũ already ũgũcoka either mũcire ũndũ ũngĩka a bigger biopsy ũrore kana mwarie na mũrwaru ũyũ mũiguithanie kana hihi akĩrutwo nyũngũ ya mwana. Tondũ cervix ũmenye nĩ part ya nyũngũ ya mwana na yatua gũ spread yathiĩ ĩgĩkinya A1B, A1C nĩguo yũke 2A, ĩkinya 2B nĩ kuga already nĩ yanjia kũ spread gũthiĩ na kũrĩa nyũngũ-inĩ ya mwana na nĩ yanjia kuma nginya ngaĩ icio ciĩ hau nĩ iranjia kuonania igĩcenjia. So early diagnosis ya stages 1 na 2 na stage 2A nĩ ikoragwo atĩ mũndũ ũcio ũngĩmũruta nyũngũ ya mwana sawa. Eke ngũrĩ ĩndũ akĩona gũkũ nĩ twĩhotanĩtie ũhoro wa mohoro tũkũ tũgĩthiĩ kũrĩa igoti itũgĩru Benjamin Wangari arĩtaga igoti rĩa thurĩmo na arĩa angĩ nao maugaga nĩ igoti nene thĩinĩ wa bũrũri. Twandĩkie na mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi na Mercy Wandia wa Mũrĩithi gũkorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũcirithania David Maraga nĩ atĩa erĩgĩrĩirwo gwĩka harĩ kũrekereria moimĩrĩra ma 2018-2019 na ningĩ mĩhĩnga ĩrĩa rũhonge rwa ũcirithania wa magoti kana rũhonge rwa igoti rũkoretwo rũkĩgera. Mercy Wandia wa Mũrĩithi wĩ mwega rũcinĩ ndona wĩ kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Jaji Maraga. Ngatho mũno na toguo uga gũtakĩrĩ nganja tũrakwamũkĩra kuma mwena wa igoti karu
kana Supreme Court gũkũ mwena wa Nairobi, na nĩ mũthenya ũrĩa riboti ya mwaka wa 2018 mwaka wa 2019 ĩgũkorwo ĩkĩthomwo, na mũthenya ũyũ nĩguo riboti ĩno ĩkoragwo ĩkĩthomwo nĩguo rũhonge rwa ũcirithania rũkorwo rũkiuga mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia kana mamwe ma maũndũ marĩa mabĩtũkĩire, na riboti ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩguo kũmenya ũrĩa kumania na bau mũtaratara ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio, angĩkorwo nĩ maũndũ maigana no magĩrĩirwo gũkorwo makĩbutio, makorwo makĩbutio na makorwo magĩtarĩrio kana makorwo makĩrorwo na njĩra ĩgwete. Thĩinĩ wa riboti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmenyithĩtie atĩ ũmwe wa ageni arĩa megũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa ũthomi wa riboti ĩno nĩ President wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia ndagĩka o yothe kwambĩrĩria rĩu, na nĩguo agĩkorwo ũmwe wa arĩa megũgĩkorwo makenengererio riboti nĩ rũhonge rwa ũcirithania. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ President Uhuru wa Kenyatta, na riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩbeanwo nĩ mũcirithania mũkaru jaji mũcirithania mũkaru David Maraga nĩwe egũkorwo akĩbeana riboti ĩno. Ririkana atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Akenya aingĩ makoragwo mabocetie mwĩboko wao thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania, na makĩria arĩa matarĩ mona kĩboto kĩao. Koguo ĩno nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria kũrĩ Akenya, nĩ amu nĩ ona mũkoragwo metereire kũigua mamwe ma maũndũ marĩa rũhonge rwa ũcirithania rũgũkorwo rũkiuga kana maũndũ marĩa megũkorwo makĩhutia. Ririkana nĩ gũkoretwo na mateta ma kuga atĩ macira maingĩ nĩ marĩa makoragwo makĩaga kũrorwo kana makoragwo makomete magoti-inĩ mate kũthikĩrĩrio, na mũthenya ũngĩ nĩ tũiguire Maraga jaji Maraga mũcirithania Maraga akiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ acirithania arĩa matarakorwo magĩkinyia thĩinĩ wa magoti marĩa mebokeirwo makorwo magĩkinyia, na nĩguo gũkorwo magĩtarĩria macira maya kana magĩkorwo magĩtwarithia mũtaratara wa ũcirithania. Acio nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho acirithania acio, tondũ nĩ kũrĩ augire nĩ kũrĩ mo magagũkorwo magĩkinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mao ene. Koguo nĩ arakorirwo akiuga atĩ acirithania acio nĩ marĩkoragwo makĩoerwo ikinya, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ cira wa Mũkenya ũrĩkoragwo ũkomete igoti-inĩ ũtarĩ ũretherwo kĩbonia kana ũtarĩ ũratuithanio, na nĩguo ona Akenya mĩtaratara ĩno ĩkorwo ĩkĩthiĩ na ibenya o ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa magoti ma Kenya. Ibinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ ageni no mathiĩte na mbere na gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũgĩetagĩrĩra President wa bũrũri akorwo agĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na kĩrĩa rĩngĩ aingĩ metereire nĩ kũigua ndũmĩrĩri yake ĩrĩa egũkorwo akĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twakorirwo na cira kana nĩ gũkoretwo na macira, onake nĩ akoretwo akiuga atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana mebinyanĩrĩrie marute wĩra ũrĩa wĩ wao, marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo ũmũthĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire kũigua ũrĩa riboti ya President Uhuru Kenyatta kana ndũmĩrĩri yake, nĩguo ona agĩkĩmenyithie Akenya ũrĩ barĩa bũrũri ũgĩikarĩte rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Ona David Maraga onake nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kũigua riboti ya mwaka wa 2018 mwaka wa 2019 mamwe ma mathĩna marĩa marabĩtũkĩire, maũndũ marĩa mabotete gũkinyanĩria, na mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩte gũkorwo magĩka mwaka ũyũ wa 2020. Mase wadia kwena maundu ta merĩ ũguo makoretwo makĩyumĩria. Wa mbere nĩ atĩ thutha wa ũhotani wa Uhuru wa Kenyatta gũteanĩrio nĩ kwagĩire na marakara maingĩ mũno makiuga atĩ nĩ tũrĩũka kũrĩ inyuĩ magoti, na ũngĩrora budget yao nĩ ĩkoretwo ĩkĩrengwo maita maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ makeragwo atĩ majaji nĩ maratua cira na njĩra hihi ĩtarakenia thirikari, no nake Chief Justice akauga ithuĩ tũtituaga macira na maũigui kana wendo, tutuaga cira kũringana na ũira ũrĩa wĩ metha-inĩ. Hihi ũũ nĩ ũndũ ũrona to gũkorwo ũkĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ?
kuringana na riboti yo muthi macio ni mamwe ma maundu maria aingi merigereire gukorwo makibutio tondu ni twakorire tukigua rubonge rwa cirithania rukiuga rutikoretwo rukibeo kigina kiria kiagiriire na niguo gutwarithia macira maya na njira iria yagiriire na koguo imwe ya mitaratara yao iria yaga gukorwo igikinyanira ni kumana na kigina na koguo macio ni mamwe ma maundu maria twirigereire gukorwo tukigua muthenya wa umuthi thiini wa riboti ino tukiigwe kana rubonge rwa cirithania ni rukiamukirite kigina kumanagia na riu kana kumagia na ri kuthie na mbere rubonge ruru rubana ate ni twiguire ona mucirithania David Maraga akiuga muthenya ungi ni ari koragwo akieberania na mibango kana mambura ma muingi tondu ni akoriria kiuga ati ni akoretwo akimeo gitio kiria gigiake na riria Maraga aruga ni imeto gitio kiria gigiake no akorwa atekuga we ta mundu no arakorwa akiuga rubonge ruothe ruocirithania ni ruimeto gitio na umwe wa maundu maria akorirwo akirora kana maundu maria akorirwo agitariria ni wagi wa kigina koguo macio ni mama maundu maria tukirigereire kuigua kana ni ekubutia muthenya wa umuthi tuigue kana ni maundu macio ni marumbuitio kana mwaka uyu wa 2020 na mwaka uyu wa 2020 mutaratara wa ucirithania ugukorwo utari atia. Thengio muno mwandiki witu wa mohoro Mercy Wandia wa Muriithi na ni njui ni gukorwo gituhe mohoro makiria hari mohoro maitu ma muthenya wa thengio muno ni wira mwega murauta tugaga wira tucio mauta no Ngai ukamuriha thengio muno Mercy Wandia wa Muriithi ucio Mercy Wandia Muriithi ekuria igoti ikaru kana igoti tugeru kuria kwa muthuriti mucirithania munene David Maraga atire ndagitari he handu wakorwo watukinyukiria watwira uhoro wigi stages yes na ndakorwo ndorio ni Helen Maina haha ati arume na uri mathimagwo ki kiria kega muno no hari HPV na hari waturekiria stages ndarikia ni gwiko riu so wona stages cia gukinya stage 2AB ni kuga uria rai spread uko ni kuga ni auma kiga-ini giki ni anjia guthi no menye kiga giki gi spreadaga cancer eno spreadaga ciiga iria ci hakuhi ngirora hau pelvic-ini hakoragwo na indo ta thungi koguo no ithio guo no inyite mara ingire nginya mara-ini na nginya njira ya kioro na so ingithii stages icio no wone andu aya nginya kioro gitirathuaga ni marathuguma thakame na reke ngwire giko imagine cancer eno inyitite thungi na igacoka kanyita njira ya kioro igakuma mundu kioro ni kirauma mathugumo ni maraima no ni mbica itakoragwo i njega initially tugire andu aya na matire symptoms matire dalili for years no maikara matari na dalili cia murimu uyu kwanjia ringi wona mutumia ni araigua ruo makiona kimwiri ni ara bleed marikia kona kimwiri ni arajia gukorwo na discharge agakorwo nyingi na pelvic ruo rwa haha nda eno ya kianda ni indo itumaga ringi atumia moke na kaingi mangiuka ensure mutumia ni wekwo pap smear angikorwo stage cancer eno ni kirite 2B riu haha ni hari andu ngithinjwo tondu no athinjwo murimu ni ukirire haha ni hari andu aya makorwo makiheo chemotherapy na ringi radiation gucina handu hau na cancer no ni program igukira haha riu haha nduramuhonia kaingi ni kugeria kuhoreria murimu uyu na thina uria wiho ni ati wiruo tondu pelvic menye he nerves nyingi muno na he ciega nyingi muno na ni murimu korwo andu aitu no metikire gucungwo tene ni murimu ungianyitirwo tene ona ringi ona mundu andu ao matingiamenye niki kurathie na mbere kugu hau hake athinjwo hati kubatara radiation ni kubatara gucinwo haha hake tondu akonwo biopsy aruta koni iyo ri aruta nyama iyo ri hatiari cancer thiete mbere so hatire bata wa gucina no kironda gikuhona na arumire restrictions na uguo tugire maikaraga matonanite kimwiri niguo hahone na hacoke ekagwo pap smear ndanarikia arume unfortunately kiria kigukuritie matinge screenwo HPV ni kana arume ni makoragwo no mekagwo na nikio tugaga atumia mundu wa munyanya ni agirirwo ni gukorwo mugicekana tondu hari mundu mekiri agirirwo ni gukorwo muno agicekwo ni nyamu twitaga genital warts na ici ni haria uimba uria ukaga either haha kinena-ini pubic area njira ya uciari ona ni ciuka even testes na haha iromo icitagwo ciero-ini
uikare ukirora kana ni urona woibo niguo warts tondu arume nĩ magĩaga nyamũ ĩtagwo chondroma acuminata na ĩyo ĩrehagwo nĩ HPV as well na no ĩrehwo nĩ 6 no ĩrehwo nĩ 16 na 18 although ici nĩ ithiaga kahora mũno na kaingĩ nĩ ikũraga kahora ũmenye ingĩingĩra harĩ mũtumia nĩ kwanjia kũmũcenjia cells ikoragwo igana atĩa arume no akorwo na virus ĩyo na ndakorwo na kĩndũ kĩmũceka everything looks okay na nĩkĩo tugaga pap smear genital warts ikoragwo igana atĩa nĩ yanjagia nginya harĩa ndũramĩona nĩ yanjagia microscope nĩ nyonete nene gũkĩra 10 kĩrĩa gĩa tene gĩciringi ona nĩ nyonete ĩkabĩte the whole njĩra ya ũciari ya mũndũrũme ĩgakaba nĩ inenehaga na the problem is ona mũndũ enayo arutwo tondũ kũrutwo no ĩkwo excision nĩ ĩgĩthĩnjwo thengio no hacinwo na laser kana freezwo nitrogen oxide na even virus icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ haigaraga hagĩcekagwo tondũ the problem na warts ici nĩ ciũkaga rĩngĩ tondũ mĩrutaga 100% na mũtumia angĩkorwo wĩ mũndũrũme nĩ ũĩ nĩ warĩ warts ici na ciĩna rutwo kana igacinwo ona ta iria twĩtaga podaso no agĩrĩirwo kwĩra mũtumia na andũ future mũkuonana tondũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩceka virus ĩyo no ĩkorwo still ĩho although hatirĩ warts so warts no ĩkorwo he kanini ona ndũrakona na no ĩkabe kĩga kĩu gĩothe gĩacio no ũmenye nĩ irehaga penile cancer ĩngĩaga gũcungwo wega these penile warts nĩ ikosaga about 35% ya penile cancer harĩ arũme so ni arũme nĩ gũcekwo kana nĩ ũrona any changes atumia pap smear ti exemption ta twĩra atĩrĩrĩ he ũtiganu wa barara na genital warts nĩ harĩ tondũ ũmenye kĩrĩa virus ĩno yendaga ĩ-affectaga epithelial cells epithelial cells nĩ kuga guoko nĩ ũrĩ kũgũrũ nĩ ũrĩ ngothi ĩno nĩ ũrĩ na tugire nyamũ ici nĩ mĩthemba igana but nĩ kũrĩ imwe ikosaga iria kaingĩ ikosaga moko-inĩ na magũrũ icio nĩ benign icio na itirĩ kosaga cervical cancer icio na kaingĩ nyingĩ ciacio no tũcithondekaga for cosmetic reason yo tiga kuonekana wĩna wart guoko kana kũgũrũ harĩ iria njũru ta icio 6 subtype 6 iyo ikosaga penile warts iyo nĩ harĩ ũtiganu nayo nĩ twendaga especially koko ciĩho ithengio tondũ no cause cervical cancer ĩno tũraiga no ũririkane iria njũru iria ciendaga gũthiĩ membranous tissue ĩyo korwo nĩ njĩra ya ũciari kanua kana njĩra ya kĩoro nĩ 16 na 16 specifically ĩkosaga over 50% ya cervical cancers ici so kĩrĩa ici ciĩkaga na kĩrĩa icio nĩcio twĩtigagĩra tondũ harĩ andũ arĩa monaga na ũmenye rĩu kwanja ũraria ũhoro wa young generation na okuonana kĩmwĩrĩ nĩ njĩra nyingĩ andũ arĩa makaga nyamũ ta oral sex ũmenye andũ acio nĩ magĩaga na cancer ya mũmero okay okorwo nĩ arĩa marona na anal sex cancer ya njĩra ya kĩoro na ĩyo ũmenye ya njĩra ya kĩoro iyo kwanza ni iyo diagnosis yo gĩnyitwo nayo iyo nĩ njũru tondũ tũti-screenaga we don't have a screening so yaingĩra hau kaingĩ ũkagerĩte njĩra ya kĩoro ĩthiũrũrũkĩte andũ acio magĩũka kaingĩ korwo spreadete thank you ta twĩre rĩrĩ rũgendo rwaku rwa kũhona nĩ wekwo surgery ũrĩ hona rĩ the process ndawa na kĩ na wĩna wa mũnyanya haha mũthuri arĩ o haha no gĩkeno kĩnene nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ itamũ-involvĩte na harĩa nyonete nĩ gũthiĩ ngĩhutagia stigma here and there onakorwo mathaa maitũ no wega nĩ ũgũthiĩ ũtũtemeire mohoro tondũ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ona wa mũnyanya arĩ ho rĩ kũrĩ arĩa wa mũnyanya o either matirĩ ho kana ndanakorwo arĩ involved kuma kĩambĩrĩria mũtumia nĩ aretigĩra mũthuri akuga atĩa koguo areka maũndũ maya arĩ o wiki surgery nĩ ekwo na ndakĩinũka no nĩ ndirikanaga that afternoon after gũkĩra surgery ekwo rĩ niĩ ndeigua ndokĩra rĩ ndeciragia ngũkora aikarĩte gĩtĩ kĩrĩa aikarĩte mũthenya ũrĩa rĩu ndaingĩririo thieta koguo niĩ ngĩkoma ngĩheo ndawa rĩ ndirikanaga ngĩheo ndawa aikarĩte ha rĩu nĩguo ndawa ĩndware rĩ aikarĩte hau rĩu nĩguo njũkĩre rĩ ndokĩra rĩ ndokĩrire ndorete gĩtĩ kĩrĩkũ no nĩ ndokĩre ndĩna ruo na ngĩenda ngĩgeragia gũcompare ruo rũrũ tondũ ciana ciakwa ndigĩte na cesarean
no nĩ ndaiguaga nĩ njiguaga oho nĩ ndaiguaga ũhoro wa arĩa magĩte ciana na cesarean ruo rũu rwao koguo I was comparing my pain na acio magereire cesarean no meciria-inĩ makwa rĩ ndĩna ruo makĩria gũkĩra rĩu rũrĩa ndĩna ruo mwĩrĩ-inĩ wakwa no nĩ ũgandĩtio no ndĩmũgandie na ũgĩtuĩka nĩ ngũikara ta thikũ 2-3 ũguo thibitarĩ na njoke nyinũke nĩ nda-advice-irwo ndikarute mawĩra maritũ mawĩra ma kũinamĩrĩra mawĩra mangĩtũma mwĩrĩ strain tondũ no njanjĩrĩrie internal bleeding and na mũthuri wakwa akĩrwo na ngĩkĩinũka no ndainũka rĩ nĩ tondũ meciria makwa ndinatwarwo counseling ũndũ wa mbere ndekwo surgery nderwo tũndũ tũu tũnini na ndainũkio na gĩtũmi kĩrĩa njugaga atĩ kanda ĩyo yarĩ ya magegania yani he is hena kiugo ũroiga yarĩ what happened 4 years ago nĩ twathire thibitarĩ arĩ na thĩna wa nda na nĩ agĩaga na acidity nyingĩ mũno nda ĩgakoragwo araigua mũndũ wĩna mĩrukĩ ũiyũrĩte mĩrukĩ mĩingĩ nda nderahuhana ona rĩmwe ekĩra cati athinĩkĩra ũguo rĩ amũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa sawa ngona ahutia haha kagĩciria tondũ he was a huge man and he had this he was a stout man rĩu ngamũria ngona aigĩra guoko haha ũguo auga ũrĩa sawa kanjĩra gũtirĩ na thĩna nĩ tũthiĩ tũracererwo wĩra tondũ arĩ na hũthĩra yaku akandwara wĩra nake agacoka agathiĩ wĩra no ona tũrĩ ngari-inĩ ũguo rĩ ũkaigua nĩ arenda kũnyua maĩ akaikara akauga taigua ndĩna ngaci nda ageka ũguo rĩu to a certain extent ngĩmũringĩrĩria ngĩmwĩra mũndũ tondũ ithuĩ athuri tũtiendaga gũthiĩ thibitarĩ mũtiendaga kũigua thibitarĩ twendaga gũkuanĩrwo na tũkonia kwanza mwĩkorwo ndũrĩ na ruo handũ ũkoe mbara mereke tũgerere thibitarĩ akanjĩra ca rĩrĩa agĩtĩkĩria thutha wa kũmũringĩrĩria mahinda manene rĩ gwatuĩkire arĩ na ulcers na akĩheo ndawa cia ulcers niĩ ta mũtumia rĩ ithe tũgũkĩ make sure mũthuri nĩ akĩnyua ndawa tondũ ona ndawa ici mũtigĩciendete koguo ona nĩ niĩ mũmũigĩri ndawa ona nĩ niĩ mũmũririkania ndawa na iria gũthi nacio mũthenya rĩ ngamũhũrĩra thimũ nginya ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrĩire kĩndũ ririkana nĩ ũkũmeria ndawa ĩrĩkũ after some time ngĩona ndaracenjia na ndawa ici no athire na mbere na gwĩka atĩa na kũnyua aikara ihinda rĩigana atĩa aikara kĩndũ mĩeri 2 ũguo mĩeri 3 amba ũrũgame hau na ndirona ta tũgũkorwo tũkĩrĩkia no twambe tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura kwĩna kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathondekirwo ya gũtabania ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũrekereria kĩrĩa kĩarekereirio nĩ president ũhoro wĩgiĩ kũramata ũhoro wa kahũa na kũngania mawoni matiganĩte. Wa Werũ wa Nyambura wĩ kũrĩa Rware wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ndĩritũ. He kaũndũ kamwe ũterega kana ũregaga kũnyonia ngeithi cia Rware tondũ gũkũ ndĩraikara ngĩragwo maũndũ itaranyita ũguo ndacoka mũtĩ wa Rware nĩ ũgatunywo otherwise ũguo atarĩa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV twambĩkĩte kambĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa
rugano rwa keri ruria runene muno rurathi na mbere gicigo-ini gia gatagati ga bururi gia guthurima uria murimi wa kahua egukorwo akigitirwo na uria thirikari irabanga gukiria urimi uyu kirathi na mbere muthenya wa umuthi arimi mena kanya ga gutaririo na njira igwete maundu maria me thiini wa watho uria uretwo the revolving cherry fund na kamite iyo iratongorio ni mundu wa kuma guku Rware uria wari mubunge wa county no Priscilla Nyokabi uguo ni kuga ati muthenya wa umuthi megukorwo makiaria ruthiomi maraiguana na tondu muthenya wira ndiragutaririe maria me biru-ini no na mohoro-ini maitu no tuguthie na mbere na guguthathaurira na nderwo ndina ndagika 4 reke nyitanire na munini wa governor wa county ya Nyeri atutaririe wa mbere na kiambiriria ngwaci nyingi Madam DG andu a Nyeri niki merigiriire muno makiria kuma kuri kamiti ino na mendekithia maya ma watho uyu wa mbere ona itanari uhoro wa kiria twirigiriire wa mbere ni gucokeria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho ni gucokia ritho na mucii na kuririkana uhoro wa arimi a kahua titheru ni turirite oro thiku nyingi tukarira ni undu wa bei tukarira ni gukorwo ati tutirahota gu produce kahua kega na kagiriru ka grade iri erendeka kwoguo ona gukorwo ati twina mucemanio toyu wa guciririra na guthurima kiria kiraria industry no ya kahua hau ni twaigua tucoketie ngatho ni kuri maundu maria tungienda marorwo maundu ma bei ya kahua na ni turaigure mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta anirira uhoro wa uria arendekithia bei fashirirwo no muno ni tuiguite mbeca ici cia muritwo ikinyire murimi wa kahua na nituroiga ni wega muno no nituroiga mbeca icio ni ikwenda irorwo wega na ikinyire murimi itigatwarirwo ma broker itigatwarirwo ma cooperative wethwo njira iria murimi we mwene ona either thimu-ini yake kana account-ini yake uria angihota gukinyirwo ni mbeca icio tugacoka tukauga tariu ni ungirora kuria production ya kahua ikagirwo the wet mills no ni ati ni cia tene muno na iratumira technology iria yari ya tene kuri maundu ta mau tungienda tuciririre tuone uria machine ingirehwo cio ingikorwo ci more efficient cia gukoragwo ci process kahua gaitu tugacoka tukauga uhoro wa thoko ri ni turenda murimi amenyage one value chain yothe ya kahua gake o kuma urimi nginya gikombe kuria kana kiranyuirwo Italy kana kiranyuirwo kundu gugwitwo America bei iria kahua kau karoima ni ndi murimi ni ndirenda menye na nigetha menye mbeca iria iranginyira ri kana nicio jiganiru kana broker nio mararia ki mbeca nyingi koguo tumauta tu ni tugukorwo tugiciririra muno tukiaragia nginya uhoro wa mimera ino ya kahua ino irakorwo iri ta Roiro 11 iria iri more productive no retu ngihota guthie tweheretie miti iyo ya tene ya SL58 tuthie Roiro 11 miti iria irihota gutuhe kahua kaingaingi no wetu cingikira murimi athie na mbere na kutuhe kahua kaingi kuko biashara ya kahua ni rathie itari njega na bei ya kahua ti njega koguo ni maundu meri both production na also maundu ma bei kia mwisho DG watho uyu urarora the end game hari uguo mwisho-ini thogori-ini ya kahua na kuria karigagwo na uria kariendagio inyuĩ ta thirikari ya county ya Nyeri murateithĩrĩria ate haria production stage murimi marauga matire na fertilizer matire na dawa inyuĩ muranyita itemi rĩrĩkũ guteithĩrĩria murimi that end ni ngatho muno guku ta county government ya Nyeri ni wonete tukiheana lime tondu riria turekirie thuthuria ni twarikirie kuona ati tiri witu ni utuikite very acidic na nikio nginya production igathi ihanite tera thithi for the last season 2 seasons ni tukoretwo tukihe murimi lime ya kugeria gu regularize pH ya soil no tono tuguthie na mbere na kuruta wira ucio thirikari nene ni koretwe ki subsidize maundu ma fertilizers na tuka encourage arimi aitu kuri amwe nginya moka kugira mbeca kuri ithwe tukamahe mbeca nigetha mathii maka magaitiririe kahua kao fertilizer na turenda kuga ati ni tuguthie na mbere o kunyitirira murimi na maundu ma lime na haria na maundu ma fertilizer nigetha ona production igithie iguru undu ungi tureka ni horo wa uguo ndakwira kugeria gucenjia clone iria cikoretwo ciekuo cia kahua akoro ni clone iria cia tene iria ciatigirwo guku no muthungu ni turenda nginya kunyitanira na andu a nurseries nigetha tuhote kuheana clone iria njega na iria iguhota gu produce more ni nyendete kwaria nawe governor ni undu wa gwithirania maundu na ndagika nini thank you very much na ndugathi kunene ndenda ubundithia ngeithi cia Rware ici ndiritu akoragwo eno kari nacio
Ndĩritũ ndikuongerera tondu ndongerera kaundu kangi ngukorwo ngiria ndagika ciaku no muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ndugathie haraya tabarĩra ya Kĩmũrĩ iracokera thutha wa kahinda gatari haraya.